Munya niagathĩrĩirie thirikari cia kaunti ya Mombatha na Kilifi niundu wa kunyitana na kuhurana na muiyuro uria ugomeire kaunti icio kumana na mbura nene iria ikoretwo ikiura guku bururi-ini. Akiuga uici wa migunda ya muingi ni undu umwe uria ucungiriirie muiyuro ucio ni amu kuria mitaro ya guthereria kiguo ibatie gwakwo ni gwitaheirwo ni itanga kuma mwena ucio. Munya niongereire kuga ati kigina kinene gia kaunti kiramatagwo ni thirikari nene iria ituaga matua ma tabarĩra iria igukorwo ikiheo kigina giki na iria itegukorwo ikiamukira. The real problem has been we don't have any institutional structure that brings together the national government and county governments. Ihinda-inĩ rĩrĩ, bengi nene ya kĩmabũrũri nĩ igĩte keheri-inĩ $200 milioni cia kũhũrana na mathĩna marĩa magomeire bũrũri ta ng'aragu na gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũteithĩrĩria aikari arĩa mahutĩtio nĩ mbura ĩyo. Ũthuthuria ũcio ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtabanio kaunti-inĩ ya Meru, Narok, Makueni, Kakamega, Kisumu na Trans Nzoia.